kuinainiria muno ti kuo guciarithia ti gutindaga hota ndahi ta ngigi o uria uratinda hore noguo uraita o uria uratinda hore noguo uraita uria uraita ri noguo irauma ingi itari machua koguo kuiniriria muno ri gutindaga mukango iguru ri kou ti kuo guciarithia ati kuma muthenya wa mbere wa ageni ake ni oho cycle yambagiriria thiku inya ciathira ri thiku ya gatano na gatandatu ri ni kuma riria mbiririe kuna ni twatara thiku inya thiku inya riu tu ya gatano ni kura roira arikia kura ri thiku ine ya gatano ri aka dry ageni magathira na ka discharge kage keho gegiko nako gagathira tugathii riu thiku ya gatano na ya gatandatu mutumia ucio riu ni atuika ki haha hothe ri ndangiohanda thiku ya 11 hindi yo ni kwenda biu hindi yo ri no nginya uinuke otherwise gukugira kuu ri thiku ya 10 na keri 13 13 tuku ri itumbi riu ni ria gimara itumbi ria rikia kugimara ri na ni rierua na ni ria cuguka ri luteinizing hormone ikarira toka the most unsafe day ni kuonania muthenya uria mutumia akoragwo na itumbi no rugari muingi ri ati angiringithio no mwana ri ni thiku ya 13 agithie toro na akiroka gukira thiku ya 14 15 na 14 kuma 14 utuku ri itumbi rikuire ndari na itumbi ni mwanurano riu kou ri ni gutuanga macuka nginya thiku ya 28 kinya riu thiku ya 28 twambiririe ningi ringi nikio cycle tondu yakinya thiku ya 28 ri thiku hau ya 28 29 30 ri ningi akambiriria kuona ringi iyo niyo njira iria best andu matekunywa dawa nduri hindi riri nduratwara dawa cia hormone ko mutwe agikorwo arenda guciara kahi thiku inya kana ithano mbere ya mutumia arekie itumbi ri no nginya atige gukoma na anybody na atige masturbation yakorwo ni ekaga kunyonga manike kou ni kuru muno wona amenya arenda kahi atigia thiku inya kana ithano uguo ni kuone ambirie kuma thiku ya 10 atigane na gukoma na atigane na mutumia na atige kunyonga manike na atige guthie na kou nja aikare ariwe nigetha cinga ingihe cihure haria cingiyura thito icio nicio cia kahi cinginyiha thito icio nicio cia kairitu ndio naragia kana gakari hena undu egwika nigetha akigie ni kana gukina style yo bukiuga ri rugano ru rukorwo rurita ritu ri wetha gukorwo thibitari-ini no ni gutema matemo hutahuti oguo ati muthenya ucio ri twamba twiga atiriri ndagacokerere gakeri gacoti ni gaka ni kamwe acoke akome na he gitumi scientific hindi ya gwika oguo ri ni agirirwo ni kugutha thiini pio tithi tumitaga riri deep penetration agiita ri aite haria hakuhi na cervix atirimithia haria cervix ni guturimithia ni ukunja mutumia akinyite uria kwenda style iria kwenda ri uria angihota gukinya na kuria mbere ri kuri makunjaga makoya maguru na iguru akamuna mutumia akahana tari C kuri ungi korwo hi me kindu maigagirira magekirwo mutumia ni aigaga ringi tupiro na harungu ona kuri itanda thondeke oguo nigetha mutumia riu gikadaga kunira mutumia nigetha riri aite very near to the cervix kiu ni kihi riu uyu wa kairitu tikumwira aikare ategwikana ni guthio na mbere no turo wake no muthenya uria egwika uyu wa 13 muthenya uri wake ni tutware 14 na hindi yake ya guitari agucagucie aume na nja hanini nigetha riri kairitu kendaga long races kahi kendaga short races atumia nikio me grace nyinge kwa menda long races